kahinda gaka nĩ ngũhereri. Bwana asifiwe. Nĩtũikare ithe kanitha. Nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte na hotete gũtũkinyithia. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũhe mwandĩki wa kanitha na nĩgetha oke atũnyite ũgeni agĩtũheaga maũndũ marĩa imenyithia ngũrani. Bwana asifiwe. Mũira akinyĩte nĩ gwĩta Mothers Union na nĩgetha oke atũcokerie ngatho. Mothers Union. Mwathani agocwo kanitha murega na ni rucini rwega ndimwega miaraho eno ndirigwa gukenera Ngai ni tondu wa kunjika wega. Njitagwo Agnes Tuta wa Gaceru. Ndarugama haha ni tondu wa gikundi gitu kia manyina ndimucokerie ngatho nyingi muno ni tondu uria mwatwikire Sunday muthenya witu wari wa Sunday na mugitunyitirira na wendo muingi muno. Wabere gacokia ngatho tondu ni mwatuhoeire mugiuka tukinyitanira service na twakinya hindi ya fundraising mugitikira gututuga na mbeca cianyu. Ngaigua tukwira Ngai arotwika wa kumurathima na kumwika wega. Gikundi-ini kia manyina aria mari ageni ndimucokerie ngatho cia mwanya na ndimwire Ngai wa muoyo arotwika wa kumurathima tondu wira wa Ngai ti wa ukombo ona hanini. Ndina special thanks igiri ya mutungatiri witu ona atari kuo tondu ni tuya tunyitirire na njira ya magegania. Njoke icio ingi ni cia nyina wa Gacihi wa Ngui ni tondu ni etikirire kurugama ithenya-ini ria maitu uria tui akurite muno ne ku mucii wa Ngui akea murigo ucio na agitikira guka gutwika mugeni witu. Ngai arotwika wa kurathima mucii ucio ni tondu wa utugi ucio muingi muno. Atumia twarikia mwitikire tutithie getha twarie mau mangi. Ngai wa muoyo aromwika wega na aromurathima. Murega kanitha Mwathani agocwo. Tageithio cio ngiumwire karibu sana katika ibada hii. Ndarikia kuga uguo ndiwe kana kwina mugeni utucereire uria utamenyerete guthoma hamwe na ithuĩ on a daily basis or Sunday basis. Urugame tuku recognize okoro gutire haya henao. Let's clap for them. Tumahurire ruhi. Karibuni sana na thutha wa service no munyone for a cup of tea. Ndarikia kuga uguo ndimu welcome inyuothe aria turathoma githomo kio muthi and including our online viewers aria muratutazama muthenya wa muthi muigue nitumukaribishite kanitha-ini uyu witu wa ACK St Mary's Gure. May God bless you. Ngai wa muoyo amurathime. Notices ni iguka thutha. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha ni ihinda rĩega tũkũrũgama na nĩgetha tũtongorio nĩ gĩkundi gitu gĩa praise and worship na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai na kũmũthathaia. Praise and worship. Kanitha nĩ tũrũgame. Hallelujah. Mwathani agocwo. Turugame na maguru maitu arafu tuhurie Jesu roho tugoce. Urena Jesu roho. Endi Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watigane ndungata ciaku nĩũmagitagĩra no tani mũingĩ kumona ũgociro gũcoka. Endi Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria endi nĩũmagitagĩra no tani Baba kumona ũgociro Jesu kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ endi kumona ũgociro wĩrĩra Jesu roho
Aha. Endire unemenye teoria we hinya muingi etawo Jehova munene wa ita aria witogoreirie matihota endi ngumona ogocira gucokerera baba ngumona ogocira gucokerera ciaku ciaumaga endi ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ogocira gucokerera endi tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho endi arĩa thingu matũraga nĩ tondũ gwĩtĩkia Ngai endi arĩa arũaru rĩu nĩ moige endi arĩa thĩni rĩu nĩ moige endi arĩa marũndĩtwo moige endi rĩrĩa methĩna ta marũga Ngai tondũ nĩ Jehova ugĩrĩria Jesũ wĩra karohe karocuthi ũguo ũguo endi gũtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arare irima-inĩ endire mĩrũthi na rũcinĩ Ngai agĩũkĩra rĩo mũgima woi arĩa arũaru rĩu nĩ moige endi arĩa thĩni rĩu nĩ moige woi arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũga-inĩ no nĩ Jehova ũrathamaga endi Jesũ arĩũkĩrire Toma ũkahutĩire macia endi no gũkena nĩ arĩa metĩkagia endi arĩa arũaru rĩu nĩ moige endi arĩa thĩni rĩu nĩ moige woi arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũga-inĩ Ngai witũ karohe rwa Jesũ hũra rohe ũguo Soni Gatũire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kahũro kagera debate endi ndatũire tana waerikana kuoya na iromo endi nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kahũro kagera debate nĩ atĩ endi ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nayo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega wĩrĩ na Jesũ karibu Soni ũguo gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtire ndingĩgĩta Shilo haha nĩho riiri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ endi ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega endi haha tũrĩtiho tũthiaga haha tũrĩtiho ithuĩ twambĩtie endi nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga haha tũrĩtiho tũthiaga haha tũrĩtiho ithuĩ twambĩtie endi nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga endi ye maya nĩ marurume maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo bure endi maya nĩ marurume maya nĩ marurume endi maya no marurume mairathimo bure hakure hũrĩra Jesũ rũhĩrũ wega haleluya tiga warĩ mwana wakwa kendo herera thũ cia ngoro
Shikia hotire tiga wadarageria gatere mone mekekaga ewanyone igoro riamaodo mona wekai wekanga magegania weyorete hinya nanekeo goro yakwa eihoihe ekeno ekomenya jenawe we modohereri leuko thengereire nigetha ngomenye ninyonete ũrĩa wekaga arataku ũmahingũragĩria iroma ũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩra mwathani waku nĩ rwega cokeria Ngai ũmwĩre mwathani tiga ũrarĩ mwena wakwa thũ cia ngoro yakwa mwathani nĩ ingĩrahotire tiga mwathani ũrokire ũratuĩka wa kũndũĩra mbara nĩ ingĩinamĩte tiga nĩwe mwathani ũndũĩrĩire mbara ici ciothe magerio na mathĩna nĩ mangĩnjikũrũkĩtie thĩ no tondũ wa wega waku Ngai nĩ nũgamĩte ĩra mwathani nĩ mwega nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩa we nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa ndakũinamĩrĩra we mũtheru nĩ ndagũtĩa we nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩa we nĩ ndagũtĩa nĩ ndagũtĩa ndakũinamĩrĩra we mũtheru awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rũcinĩ rũrũ Ngai twauga nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai we nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe Ngai ũtũkuĩte na moko maku maiyũirwo nĩ tha kuma oro mũthenya wa Sunday na Ngai ũkagitĩra mĩoyo itũ ũkagitĩra maroho maitũ Ngai ona ũkagitĩra mĩĩrĩ itũ na mĩciĩ itũ Ngai nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ wa mawĩko macio twĩkĩte twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte bũrũri witũ nĩ wega tondũ nĩ ũrathiĩ ũgĩtũheaga thayũ nĩ wega tondũ nĩ ũrathiĩ ũgĩtũrũagĩrĩra Ngai na twakũhoya atĩrĩrĩ ũtwehererie mĩtino ĩno ya barabara Ngai Ngai ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku kwaria kiugo kĩa ũgitĩri thĩinĩ wa barabara citũ oi Ngai mĩoyo mĩingĩ nĩ thirĩire bara na rĩu Ngai twaria ũgitĩri waku na ũhonokio waku thĩinĩ wa barabara citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai twarana na ithuĩ tũrũĩrĩre mbara kũrĩa twenjeirwo marima Ngai
etekira gututhikira twagutia ni tondu wa kanitha kanitha uria Jesu akwiriire kanitha uria Jesu oigire mothe ni mathira twagutia ni tondu wa kanitha wa thi yothe na tukaririkana mabishofu aitu na tukamuririkana muthikabu itu munene wa province ya Kenya ona tukaririkana bishofu acia giothe ona mubishofu mwene diocese ino the 6 Mount Kenya South Light Reverend Canon Charles Moturi wetekire kumuririkana na iririkana ria mwanya na uririkane atungatiri aitu othe a diocese ino ona uririkane parish uyu witu ona muthenya wa mothe Ngai etekira guturirikana Ngai ririkana Kristiano aya oifatara uria umwe witu etekira gutuhingiria tukinyerie tha ciaku na wega waku na twahoya uguo thiini wa Ngai witu na Ngai morio na Ngai roho mutheru Ngai tuhurire Ngai ruhiru wega woi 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 Ngai wakwa mwathani wa iguru iwe ihoya riakwa Jesu ngikuhoya wina thakame ya rowaitire mutende oya moyo wakwa Jesu ndikanore tukurugama na iguru tuheo rwimbo nigetha aria mena taithi metikire kurehe na aria maracokia ngatho rugamai kanitha na pay bill aria marareha na thimo pay bill ni nyandike 533317 wandike taithi kana thanksgiving Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabez aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabez akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka ya Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai tuhoe we Ngai niwe mũrathimani ũtũrathimaga na irio cia kũrĩa na cia kwĩhumba na cikaro citũ niwe Ngai ũtũheaga mawĩra ma kũruta wendo wa kũmaruta ona hinya wa kũmaruta na rĩu maciaro ma mawĩra macio na mĩtungumanĩrie ĩyo we Ngai niwe ũkinyanagĩria nĩ twagũcokeria ngatho nĩ andũ aya Ngai me kĩgongona-inĩ ona arĩa me kũrĩa mĩciĩ maratũigua mwathani megwĩturanĩra na ithuĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na pay bill ĩyo screen-inĩ tweturanĩra nao Ngai twagũthaitha atĩrĩ wamũkĩre ngatho cia andũ aya othe mwathani nĩ ciana ciaku na nĩ ũmoĩ gũtirĩ ũndũ wao ũtoĩ mwathani nginya haha makinyĩte nĩ guoko gwaku na hinya waku mũnene ũrĩa indo ici irokire moko-inĩ mao Ngai ti hinya na ũgĩ wao tiga nĩ kĩrathimo gĩaku Ngai na rĩu tondũ Ngai nĩ megũgũtĩĩa na gwathĩka igũrũ rĩacio rĩ na njĩra ya kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ Baba ũringwo nĩ tha na ciĩranĩro iria wĩrĩire rĩothe makũgocaga na gĩcunjĩ gĩa 10 irokinyĩra andũ aya mwathani
Uromahe muoyo wa matuko maingi wa thayo na gikeno na kirigiriro na ũgima mwega wa mwĩrĩ nigetha marĩre maciaro marĩa mekumana na gĩcunjĩ gĩkĩ marehe. Ũromahingũrĩra mĩrango ya irathimo ciaku Ngai nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yao, ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ, gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro. Arĩa maruta-rĩ, Ngai ũromahe thayũ mĩciĩ-inĩ yao, ũroririkana aciari ao kũgerera gwĩ gĩcunjĩ gĩkĩ, ũririkane ciana ciao kũgerera gwĩ gĩcunjĩ gĩkĩ. Ngai-rĩ, honia andũ ao arĩa arwaru ngoro na mwĩrĩ kũgerera gwĩ gĩcunjĩ gĩkĩ. Ngai-rĩ, theremia mawĩra mao, wĩgocithie kũrĩ andũ aya. Ngai, twamahoera wega waku. Kĩrĩa matigwo nakĩo nĩ kĩnini ma, ona gĩtigana mabataro mao Mwathani, nĩ ũndũ wa arĩa mametagĩrĩra, nĩ ũndũ wa ũtũũro wao wa mũthenya. Ngai, nĩ twagũthaitha ũgĩtheremie nĩgetha andũ aya magĩe na thayũ. Mahe thayũ, mahe gĩkeno, marathime rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathimwoi nĩ Ngai. Amen. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha tuharĩrie ngoro citũ kũigua ũrĩa tuigue uge wa Jehova, ĩtĩkĩra ithuothe tũrũgame na kwaya mũtũhe rwĩmbo. Tũrũgame kanitha. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia wandĩkĩre atĩrĩrĩ: ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa kũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩkahingũra. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, na atĩrĩrĩ, nĩnjĩtĩkĩrĩte gũkaga ũngĩũhingũra. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩnjĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe amwe arĩa thunagogi ya Shaitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi no tio, nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩrĩ, nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku, na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete, tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge wa ũrĩa wakwa wa ũkirĩrĩria-rĩ. Niĩ na niĩ gũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kĩgerio
riria rigoka mabũrũri-inĩ mothe rigeria ria matũire gũkũ thĩ nĩ ngũka ona rua gwatigaria maũndũ marĩa wĩ namo mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na ũthũmbu waku ũrĩa ũgũtoorania rĩ nĩ ngatũma gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa na ndarĩ hingo agacoka kuma kuo ona rĩ na nĩ ngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩrĩa yakuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa ona ndĩmwandĩke rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ ũrĩa wĩna gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai aria na ngoro citũ rĩu nĩ tũgũthikĩrĩirie Ngai we mwene vungũro ya ũtũũro witũ ũka Ngai nĩgetha ũhingũre mĩrango ĩrĩa yanatũũra ĩmĩhinge nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ ũka ũhingũre mĩrango ĩrĩa yanahingĩrĩria ciana citũ Ngai gũkinya wega-inĩ waku ũka ũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa yanagiria ihiko citũ Ngai igacĩrĩke ũka ũhingũre mĩrango ya ngoro citũ iria itũũraga yũmĩte na ĩkarega kiugo gĩaku aria naniĩ Ngai nĩgetha warie na kanitha waku wangure na thĩ yothe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna Elia Dini John Kĩhurunjo. Nĩ ngũkena mũno Elia Dini John nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibada ĩno ona kĩgongona rĩgĩ yaku no gatũhe rũtha nĩ ũndũ wa gũka tũtungate kanitha ũyũ kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ mũbishofu wa diocese ĩno hakwa nĩ ngũcokia ngatho mũno na tũkĩrĩkĩrĩria service nĩ tũkuoya handũ nĩgetha nayo geithanie tondũ nĩ worĩrĩkĩrĩria service na no thaithe mũno wĩtĩkĩro na kĩrathimo ũrĩtũhe. Bwana Yesu asifiwe. Ndaiga ũguo kabere nĩgetha wĩkĩrage hinya nĩ ũndũ wa marĩa ũkĩgereire na marĩa wonete. Bwana asifiwe. Arĩa tũtakĩoyaine njĩtagwo Ngahũa Njũgũna. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na muonokia wa muoyo wakwa. Nĩngeneire Ngai mũno nĩ ũndũ wa muoyo wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ nĩ mwerũ kwa gũtirĩ mũthenya ũngĩ ũhana ta ũyũ. Mũthenya ũyũ mũmenya nĩ mwerũ rĩ wĩtagwo mweri 17 wenana mwaka wa Ngai wa 2025 iria Ngai aginyanĩirie muoyo-inĩ ũyũ ndĩona ũira atĩ nĩ mwathi na muonokia wa muoyo wakwa na ndigaconoka inyuĩ mũtigatũma ngaconoka kumbũra Jesu nĩgetha akanyumbũra naniĩ ngĩkaheo thũmbĩ ya muoyo ingĩkarĩkĩrĩria wĩra na ũtungata ũyũ ndĩ thĩinĩ wake. Nĩ ngũkena mũno toguo ndoiga kũheo mweke ũyũ nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ ACK St. Mary's Ngure njoke nĩgetha heane kiugo kĩa Ngai na twenyũra mũgate na tũnyitanĩre gĩkombe. Mweri ũyũ nĩ mweri wa mwanya mũno. Mweri wenana thĩinĩ wa diocese ĩno itũ, Diocese of Mount Kenya South. Ngai ateithĩtie mũthikabu wa diocese ĩno Right Reverend Canon Charles Muturi agĩũka na thimu ĩno agĩtũikũrũkĩria kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai gũka tũtangathĩre kanitha wa Anglican wa diocese ĩno atĩ mũrango rĩu nĩ mũhingũre. Mũrango nĩ mũhingũre. Mũrango wĩ mbere itũ na wĩ mbere yakwa. Mũrango ndũire ndĩraga ũhingũrwo nĩ Ngai. Te mweri ũyũ wenana nĩguo Ngai arahingũra mũrango ũyũ. Mũrango wa kĩrathimo. Mũrango wa thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mũrango wa thayũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Mũrango wa thayũ thĩinĩ wa ihiko citũ. Mũrango wa thayũ thĩinĩ wa ũreri wa ciana iria tũrarera. Mũrango wa thayũ thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South. Mũrango wa thayũ thĩinĩ wa dinarĩ ya Kanyarĩrĩ hau muge mũno.
Mũrango wa thayũ thĩinĩ wa ndinarĩ ya Kanyarĩrĩ. Mũrango wa thayũ thĩinĩ wa ACK St. Mary's Ngure. Bwana asifiwe. Mũrango wa thayũ. Rĩu nĩ hĩndĩ thayũ ũkĩte. Na nĩnjũĩ nĩ kũrĩ marori atĩrĩrĩ, ũraiga kwĩna thayũ na mũtungatĩri witũ athiĩ. Bwana asifiwe. Mũrango wa thayũ nĩ ũhingũrĩtwo nũ? Wa mĩciĩ. Mũrango wa ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩu. Rĩu nĩ hĩndĩ mĩrimũ ya ndĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ mĩrimũ ĩtũrĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, thĩinĩ wa ngoro citũ ĩkũhonio nĩ Mwathani. Tathikĩrĩriani, tathikĩrĩriani. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ-rĩ, mũrango wa gatatũ mũraini wa mũgwanja-rĩ, Ngai agatha roho wake naguo nake mũraika wa kanitha ũrĩa bũrĩ Philadelphia wandĩkĩre atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru na ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna vungũro ya Daudi. Ngakĩrwo atĩrĩrĩ, ngahũ ngĩtĩka, thiĩ Ngure, wĩre kanitha ũcio wa Ngure atĩrĩrĩ, nĩ ndaria na ndoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũtheru na mwĩhokeku-rĩ, niwe wĩna vungũro ya ũtũũro wao. Nĩwe wĩna vungũro. Ũrĩa mũtheru na mwĩhokeku niwe wĩna vungũro. Ti cibũ wĩna vungũro. Ti mũthuri waku wĩna vungũro. Ti mũtumia waku wĩna vungũro. Ona ti acio mena kũu igũrũ mena vungũro. Ũrĩa mũtheru na mũkũũmbi-rĩ, niwe woiga atĩrĩ, mũtiĩtĩkie. Niwe woiga atĩrĩ, niĩ ndĩna vungũro ya Daudi. Bwana asifiwe. Ũcio mũtheru na mũthingu na ũtahana mũndũ na ũtarĩ maheni ta andũ athĩ. Tondũ twaragia maheni, ũkerĩra mũndũ kĩndũ ma na ndũhingagia ma. Ũkuaga thirĩ wene, nĩ ngakũrĩha, na nginya ũmũthĩ mathirĩ ũcio ndũrĩ warĩha. Niwe ndĩrarĩria rĩu. Niwe rĩu ng'etheire. We warĩire thirĩ wene na ndũrĩ warĩha. Ngai arogũteithia rĩu ũrĩhe. We wakombeire kĩndũ kĩna na ndũrĩ wacoki. We woire kĩndũ kĩeno na mĩcango no mũthiaga. Ũgĩthiũrũrũka ũkĩoya mbia cia gĩtatĩ. Na ũrĩ gwakinya hĩndĩ no kĩũra na mbia ciene. Na mwene mbia icio no wakuonaga ũgĩthondekwo njuĩrĩ. Mwene mbia icio akuonaga na nguo njerũ. Mwene mbia icio akuonaga ũrũgamĩte mbucĩrĩ ũgĩthima nyama. Nduragwo mũno nĩ thirĩ ũcio wene warĩire. Ngai arogũteithia nĩgetha ũtuĩke wa matanga iyo wĩna vungũro. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Maũndũ matandatũ ngwenda twĩcirie ũhoro wa gĩthomo rĩu. Wa mbere nũ warĩtie ciugo icio. Nũ warĩtie? Nĩ Ngai mũkũũmbi. Nĩ Ngai mũhonokia witũ. Nĩ Ngai mwene ithuĩ ũrĩa ũtũgete muoyo. Mĩaka ĩno yothe tũtũrĩte muoyo. Mĩaka ĩno yothe atũgitĩrĩte kuma gwĩ ikuũ na ndwari. Ti andũ makuĩrĩire bara, na bara icio nocio tũragerera. Ti COVID ĩrokire ĩranina andũ, na nĩ ithuĩ aya matigari. Mũcio-rĩ, niwe mwene ciugo icio, koguo mwĩtĩkie. Ũndũ wa kerĩ aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna vungũro ya Daudi. Niĩ ndĩna cabi. Gũtirĩ mũndũ wĩna cabi tiga niĩ. Wa gatatũ akoiga atĩrĩrĩ, cabi ĩno-rĩ, nĩ ya kũhingũra mũrango-ĩ. Na mũrango ũrĩa ngũhingũra-rĩ, no one can open it. No one can shut it. Mũrango ũrĩa ngũhingũra, gũtirĩ mũndũ ũkaũhinga. Nĩ makene kana makũiguĩre ũiru. Mũrango ũrĩa mũhingũre nĩ Ngai. Ndũrĩ mũndũ ũkaũhinga. Mũrango ũrĩa warongoreirio ciana ciaku. Mũrango ũrĩa warongoreirio mũciĩ wanyu. Rĩu nĩ ũkũhingũrwo wa irathimo na thayũ. Na ndũkũhingwo rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũũhinga. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ,
murango ria nguhinga ri wairumire wandwarire cia nderare na cia bamĩrĩ na mĩario mĩũriaririo murango ria nguhinga wairumi icio ri kuma riu na guthie na mbere gutire mundu gucoka kuhingura ringi. Koguo thina ni wathira, ndwari ni yathira, bara ni yathira, ona kuhara kwaga mbeca ni gweka atia. No ti kuri andu othe tia kuhura ruhi, ni kwa aria mareha gicunji gia ki, ni aria mareha gicunji gia 10 na aria megwaka mwaka uriku uyu turambiriirie ha tondu ni tugwitio iturubari briki ndio tutirarehe ciamanie kurugama ha uria thuritwo nigetha twake mwaka uriku mwaka uyu na mwambĩrĩrie gwĩtara rĩu kuma matũra tondu mwaka wambagĩrĩria andu magathama kanitha, mwaka wambagĩrĩria andu magathama ki, na rĩu mwaka uyu ni turaka mwaka uyu wi haha na nĩ ithuĩ generation ĩrĩa Ngai akinyanĩirie na Ngai nĩ mũcori, Ngai nĩ mũbangi mũno oigĩte mwaka ũcio ũgoka mwaka ũyũ mwaka ũyũ ũgoka mwaka ũyũ na mũmenye nĩ mũcori Ngai rĩ ndikenda kwenja mũthingi nĩ mũndũ ũngĩ tiga Kĩhurunjũ wa Wanjikũ, ndingĩenda mũkaro ũcio warwo nĩ mũndũ ũngĩ tondu mũthingi ũrĩa ngũiga haha ngwenda warwo nĩ Kĩhurunjũ. Narĩkia tũgũtiarĩ wĩra ũngĩ rĩ acoke imagare athiĩ Ndagurĩ Mwathani agocwo mno mũthingi nĩ wao msingi huko ima. Sasa nyinyi mtafanya nini? Mutarenga nginya mwaka ũcio ũkarĩka na tũgeta Kĩhurunjũ na niĩ ndĩ kũrĩa ngakorwo tũke tuone mwaka ũrĩkũ mũthingi nĩ tithuĩ twaigire nĩ tũkagoca Ngai wa theru na tũgakena mũno. Bwana asifiwe. Endo kwa thĩinĩ wa Mwathani. Now comes the serious business. Ngai agathi na mbere ya kuiga atiriri, I know you. Niĩ nĩ ngũĩ ciĩko ciaku niĩ nĩ njũĩ, mawĩko maku niĩ nĩ njũĩ, ona ũguo wĩtuaga kũrĩo niĩ nĩ ngũĩ ciĩko ciaku niĩ nĩ njũĩ, niĩ nĩ ngũĩ mĩthiĩre yaku, niĩ nĩ ngũĩ ũrĩa ũkuaga wĩra wakwa, niĩ nĩ ngũĩ wĩtĩkio wakwa ũkinyĩtie ha, niĩ nĩ njũĩ mũrigo ũrĩa ũkuaga ona arĩa angĩ othe maga gũkũmenya, niĩ nĩ ngũĩ ona mamwe makwĩgie mũthuri waku atarĩ amenya nginya ũmũthĩ ũyũ, niĩ nĩ ngũĩ ũrĩa wekaga nĩ njũĩ. Mwainama hau mariona mũthuri waku atarĩ eka atĩa, mariona mũkwandĩki atarĩ eka atĩa, mariona mũtumia waku atarĩ amenya athuri aya, mariona athuri atumia anyu matarĩ mamenya. Ngai aroiga nĩ amoe nĩ akũĩ, nĩ oĩ ngwatanĩro ĩyo, nĩ oĩ biacara icio, nĩ oĩ acio mũthiaga nao, nĩ oĩ hwaĩ mũrarĩ kũ, nĩ oĩ mũbangĩte kũ thaa 8 ya ũmũthĩ, nĩ oĩ Dithemba ĩno mũgũkorwo kũ. Macio mothe niĩ nĩ njũĩ nginya arĩa metuaga nĩ Ayahudi na ti Ayahudi, arĩa metuaga nĩ Akristiano na ti Akristiano, matirĩ wĩtĩkio mũnene kwaya-inĩ. Ngai nĩ amũĩ ona mamwe maku andũ matarĩ mamenya na matirĩ mamenya na wekĩra nguo ĩyo, ona marĩa Ngai marĩa menjigie niĩ ngahũ ona ndĩna nguo ici, Wanjirũ wakwa atoĩ, ciana ciakwa itoĩ na mũthikabu wakwa atoĩ. Ngai nĩ ekĩte atĩa? Ngai nĩ oĩ. Ũcio ũngĩ nĩ ũyũ, rĩu mbere yaku nĩ ngĩigĩte mũrango, mbere yaku he mũrango rĩu hingũrĩte, wetonyera mũrango ũyũ, itua nĩ rĩaku tondũ mũrango ũyũ hingũrĩtwo no hingũrirwo. Arĩa maingĩrire nĩ ithuĩ, arĩa maregire gũka matingĩingĩra mũrango ũyũ. Thinacara rĩrĩa rĩkinya mũrango wa kanitha ũhingwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩcoka kũingĩra gũkũ.
nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa matua marĩa ũtuĩte na ũtuaga ma gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ mũrango ũrĩkũ ũcio ũtũũro-inĩ waku mũhinge? Nĩ mũrango wa wĩra ũkaga wĩra, kana ciana ikaga wĩra thutha wa gĩthomo? Mũrango ũcio Ngai aratangatha rĩu mweri ũyũ wenana, wambĩrĩrie gũcokia ngatho tondũ wĩra nĩ ũkuoneka. Nĩ mũrango wa kwaga kũhika ũkĩaga mũthuri, no tũraga ũringagwo itherũ nĩ ng'ania na ng'ania, na ng'ania kũringa itherũ agĩkũhe mwana ũreraga wĩ wiki, no tũraga wĩ wiki. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, andũ a Ngure mũtiĩtĩkie. Mweri nĩ ũrĩkũ? Wageithio ndũgetue. Wageithio ndũgeke atĩa? Tondũ Ngai otoko nĩ akinyĩtie mahinda marĩkũ? Nĩ mahinda ma kwaga mwana. Nĩ mũrango wa kũgĩa ciana, atĩ ciana nĩ wagire kĩhiko-inĩ, ndũrĩ mwana, kana warĩ na ũmwe wanenderĩ nĩ agire. Athuri na atumia tathikĩrĩriani, mweri nĩ ũyũ, ugai nĩ ũyũ, kahinda nĩ gaka, mũthenya nĩ ũyũ, ũtukũ nĩ ũyũ, ũyũ wĩ mbere itũ. Athuri na atumia twatangatha ciana igĩo. Bwana asifiwe. Nĩ ũrĩa ũkwenda, ũrĩa ũtakwenda eke atĩa? Twĩ hamwe. We ũtũũraga ũgeragia. Mwĩna mũthuri gwa. I'm talking to husbands and wives. Nĩ mũranyita wega? Husbands and wives. Na mwanenda gynecologist yaigire ona nona, nake Ngai aiga atĩrĩrĩ ũrĩa mũtheru, ũrĩa wĩna bungũrũ aiga atĩrĩrĩ, mũrango ũcio nĩ mũhingo, mũrango ũcio nĩ mũhingũre. Nĩ thayũ wagire mũciĩ, thayũ mweri-inĩ ũyũ, thayũ nĩ ũkuoneka gatagatĩ gaku na mũthuri guo, gatagatĩ gaku na arĩa mũciaranĩirwo, gatagatĩ gaku na nyaciara guo. No we wĩna ikinya ũkuoya, thayũ ũcio nĩwe ũkũũcaria we. Guo mũrango nĩ mũhingũre, itua rĩa gũkinyũkio ũthorete mũrango-inĩ nĩ rĩaku. We nĩwe thayũ wanyu na ng'ania mũtigeithanagia nĩ ma. Mweri-inĩ ũyũ mũcario mũgeithie, mweri-inĩ ũyũ mũcario mũgeithie ũcio. Ndĩrakwĩra mũgeithie, tiga kuona tarĩ mũritũ. Ũrĩa ũgũthiĩ, ũrĩa wĩna hinya thiĩ gwake, ndoka gũgũcerera na gũkũgei, tondũ Ngai nĩ anjarĩirie atĩ mũrango witũ nawe wa kĩrathimo nĩ wĩkĩte atĩa. Na niĩ ndikwenda ũru na mũndũ, na tondũ ndoka wagacerũri no katwarĩrĩrie, ndoka ũkwĩra mwarĩ wa ithe witũ, niĩ nĩ ngwende kuma ũmũthĩ, ona angĩkwĩra thiĩ nũgũ ĩno we wĩthiĩre, no nĩ wahingia watho wao. Angĩgũkirĩra thutha ũcio tigana nake. Kĩrĩa kĩo woire thirĩ ũcio tũkwaragia. Hoya Ngai thiĩ ũmũtwarĩre ũmũthĩ nĩ ũhoro wa magana maya merĩ waririo kanitha-inĩ, na ndaigua nĩ ngwenda gũkũrehera. Nĩcio irĩkũ? Na ndakuongerera igana nyina wa gacerũ. Oya igana rĩrĩ. Angĩkwĩra thiĩ nacio nĩ ndakũheire, na cirekanie thĩ tongi ũrekire ũguo. Cioe no mwĩre nĩ wega ũcihurahure. Nĩ warega, no githĩ ndiakũreha. Nĩ waiga thiĩ nacio. Ngai arogĩkũrathima na gũtheremie na nyingĩ. Gerera mbucĩrĩ ũgũre nyama, thiĩ ũkarange ũrĩe, tondũ thirĩ nĩ weka atĩa. Ũhoro wa thayũ nĩ wokũwetha gatagatĩ gaku nao na andũ acio mũhĩtanĩtie kĩhiko-inĩ. Thayũ gũtirĩ, mũtiĩranagĩria, na tũraria mweri wa mũgwanja tũroiga atĩa. Wa mũgwanja nĩ mweri ũkũrarĩ wa ngiraji, nĩ wa ĩtandatũ. No ngiraji nderaga andũ akanyarĩrĩ atĩrĩrĩ, ta thiĩ ũmũkore o harĩa arĩ. Wamũhe irio rĩ, ũmũkore o harĩa ũmwĩre atĩrĩrĩ, no ngiraji. No mũnyitanie, ona agũikia no ngiraji, no ngiraji, no ngiraji. Rũcoke nĩ ũkuona ũru ũcio wathira, Ngai nĩ agũcokia thayũ. Biacara iria ciathũkire mweri nĩ ũrĩkũ? Rĩu mũrango ũkĩrĩ mũhingũre andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani. Tiga gũtũũra ũrĩraga, Ngai nĩ akinyĩtie maithori macio mũthia. Rĩu nĩ hĩndĩ mũrango wĩ mũhingũre. Ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio,
uthie utonyere murango ucio kiria kiorire ni gigucokio Ngai aroiga ni atuwi riu kiria kinginia kinene muno ri ni atia tungigika he mahoya tukuhoya mahoya ma kwinyihiria Ngai mahoya matari ma guthitakana we Ngai ni wonaga uria njikagwo we Ngai ni wonire uria igire tiga uthie guthitanga andu kwa Ngai ni atia riu Ngai atoi ona uria magucirire hwae ndui uragweta maria ui macio mangi ndui na ni maingi muno maguciragira na magacirira ciana ciaku no Ngai ni onaga na ni ui tuhoe Ngai mahoya ma kumwinyihiria turute icunje cia 10 to nicio Ngai aretia tutiga utaranirio na aria mamutunyaga indo ciake na moko maitu Ngai amarathime nigetha mwira uria othe twirutaga na kia othe twihutagia Ngai agagitheremia nigetha maciaro namo maria meguka tukamakenera na tukahuthira indo citu wega twakigatha ritwa ria Ngai ni undu wa wega wake aromuiguira tha arohingura mirango ucio turaga wi muhinge kuma agu na agu murango ucio arohingura Ngai aroiguira mwana ucio waku tha aroiguira muthuri waku tha aroiguira mutumia waku tha aroiguira mamu wanyu tha na baba wanyu aroiguira nyumba yanyu tha aroiguira ona bururi witu wothe tha murango wa irathimo na thayo Kenya tutangathe ni muhingure riu ni hindi ya thayo tondu mwene bunguro Ngai mutumbi niguo aiga na tutwire andu a Kenya tukenere umbi wake na tukenere bururi witu uria Ngai atwirite twarathima aciari aitu ri bururi uria atuhete ri tukaukenera na tuture matuko maingi mirango ya ikuo cia bara no ahingo na gutiri ukuhingura ringi mirango ya abduction ni ahingo na gutiri ukuhingura ringi murango wa maramari ni wathira na gutiri ukuhingura ringi murango wa ikuo na kwaga thayo na kuiya mbeca ona cia thirikari na cia kaunti ni wahinga ona kuiya mbia cia Ngai muragathiririo thirikari na Ngai gite wewe no ndunyaga indo ciakwa muragathiririo thirikari amen ona aria maiyaga Ngai gicunje gia 10 nduhere kuma umuthi kuma kibe no kwambia kureheku kamutwe kanitha no utonge muno ko tuute icungu cia 10 thitu mutio no tutonge muno Ngai aromuhe wega wake andu wangure Ngai aromuhe thayo ningutigiirie John ndagika 5 ciria ngukioyaga cia kihunjio na ningwenda kumwita haha nigetha John oke atugeithie eria dini atugeithie na atugeithia ona kimugeithagia ndimwire undu toni ukiguite na ni ukuigua from the horse's mouth Ngai ni endete John muno muno Ngai ni endete John muno muno ona kumuhe inyue muturite mwigitugi kinene muno kieria dini John ni akwirirwo ni mamu wao na ngure murarugama nake mwikunene na mwigukuhe ni ndiragekenire ni uhoro ucio ona ukenetie mu bishop no gakenia chidikoni witu wundu uria murekire wa ngure wa kurugama na John urari mwega na munene no aragithia kihonaga mahoya maitu no wegwitia nigetha athia ikihonaga tondu horo ucio ndukire muhuthu no ni uhuthagio ni Ngai undu ucio ngi Ngai kumuhe gutungata guku na kuruta mawira maria mothe ararutire Ngai ni arahutirio ni wira ucio no tungata ucio na John bishop wathitwo ni Ngai tondu niwe wathaga muthikavu aramwa elevate aramutua area dean Bwana asifiwe aramutua area dean uraruhe wega area dean Bwana asifiwe Bwana asifiwe na riu tondu dina rikirio imwe na gutigikara area dean eri dinari arakinengerwo yandaguriti athie na haha Nairobi nikwe guthie gutungata riu na kuria athie gukorwo kanitha wa Ngai wirungu rwa mu bishop witu Bishop Light Reverend Charles Muturi turi a nyumba eno turi a vavo uyu riu ni ukibata mahoya maitu maingi muno ni twaritie na athuri a guku na ni twarikanira
mweri 31 nĩ Sunday ĩrĩa ĩroka tiga ĩno yũkĩte. Ndamũthaitha mũndũ agoka na gĩtuĩku rwake tugĩre mũtungatĩri ĩrĩa Dini John ũhoro, nĩgetha ona inyuĩ mwĩna nja mũratũthikĩrĩria mũmenye mweri 31 nĩ tũkoigĩra ĩrĩa Dini John kĩhurunjo ũhoro akiuma thĩinĩ wa cidikona rĩno na dina rĩno na parish ĩno, nĩgetha thia cidikona rĩa Lirota na dina rĩa Ndagurĩti na kanitha ũrĩa gũthiĩ gũtungata. Mũgoka na wendo tũmugĩre ũhoro wega, agatambũrũkia guoko wega njĩre ĩrĩa Dini wa Dinarĩ rathimwo nĩ Ngai rĩrĩa ngamũnengera rũtuĩku rwa Dinarĩ na ruo rũtuĩku rwa Mothers Union rĩrĩa rũkaneanwo atumia mathiĩ marũikĩrĩrie, rũtuĩku rwa kama department rwa Sunday school na rwa kwaya na rwa misheni na matũra motheri na kũrĩa, na ndũkanugune ndagũthaitha. Tũgĩka ũndũ ũcio matũra-inĩ na tũgĩka ũndũ ũcio department-inĩ na tũgĩka ũndũ ũcio kanitha-inĩ. Tũretha o kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa John agũtũtigĩra, mũtikareke gũthithie ndira akiuma gũkũ. Kei atũgeithie nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Thank you. Ĩra Dini, Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you Ĩra Dini wakwa nĩ tondũ wa kũhe mweke nĩgetha ndũgame handũ haha. Haiko kũrĩ na ageni njĩtagwo John Kĩhurunjo wa Njikũ. Jesu na niĩ twende gũtondũ nĩmwe mũhonokia wa muoyo wakwa na tũka na mũtumia wakwa harĩa. Ndũgĩrũgame kĩo ũguo andũ. Ũcio nĩ mũtumia wakwa. Nĩngwenda kuga kuma nĩ tũrĩgaine Jesu nĩ anjĩkĩte wega, nĩ atungatĩire ngoro yakwa ona muoyo wakwa, na nĩngũkĩmũkenera mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake mũingĩ mũno. Ngoretwo ndĩkĩrĩ rũtha tondũ nĩ ndĩrathire rũtha kuma o mweri ĩmwe, na ndagĩthiĩ rũtha ngĩkoretwo na rũtha rũtakĩrĩ rũhũthũ mũno tondũ mũthenya ũrĩa ndaripotire rũtha nĩguo my mom ahurũkire kũu ngĩkoretwo mũciĩ, na nĩ kũgatha Ngai mũno tondũ Ĩra Dini ekuga tondũ rĩrĩa mami ahurũkire nĩ mwokire na wendo mũnene mũno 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 makĩria na mũkĩrũgama na ithuĩ o nginyagia mũthenya wa Jumaine ũrĩa tũramũcokirie tĩri-inĩ, mũtuonietie wendo mũnene mũno. Ithuĩ tũtiũĩ tũngiuga atĩa ta bamĩrĩ itũ, and particularly niĩ na mũtumia wakwa na ciana citũ nĩ tũraga ciugo cia ngatho Ĩra Dini o hamwe na mũthikabu na archdeacon na atungatĩri othe na Kristiano nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtuonetie thĩinĩ wa gĩikaro gitũ. Rĩu nĩ twagĩtigwo na thirĩ mũnene mũno wa gũkĩmũrĩha tondũ thirĩ ũtakĩrĩhwo no wakĩ no orogi. Nĩ ngũhoya Ngai mũno ndakareke mũkuĩrwo, no nĩ ngũhoya Ngai mũno amũhe mohiki na mothoni na magongona maingĩ mũno ma gĩkeno nĩgetha ngaparticipate hĩndĩ ĩmwe njoke gwaku ngũrehere gĩkeno ta kĩu mũratũrehire thĩinĩ wa mũciĩ witũ, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Tũtigũkĩenda kuga maũndũ maingĩ na tondũ bishofu nĩ wakĩndehete gũkũ na arakĩona nĩ wega akĩndware parish ũngĩ wa Ndagurĩti na Dinarĩ ĩyo. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu, mwĩtĩkĩre tũtungate Ngai na makĩria ma mothe mwĩtĩkĩre project ĩyo tũrambĩrĩirie haha na wendo mũnene ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Senior Citizen nĩ Golden Age. Mwĩtĩkĩre project tũmĩnyita na moko merĩ, na nakorwo nĩ ngũgĩthiĩ no ngwenda kũrũmĩrĩra mũno project ĩrĩa nĩgetha nyũmba ĩno ĩrũgame, na nĩ ngũmũthaitha mũno na rĩtwa rĩa Ngai mũtikareke project ĩno ĩrũgame. Mwĩtĩkĩre twakĩre Ngai nyũmba ĩrĩa nĩgetha kanitha witũ wĩgĩre na hinya, na nĩ njũĩ tũtongoretio nĩ Ngai na inyuĩ mwĩho na wendo wa ngoro cianyu atĩ project ĩno nĩ kũrĩka, na tũgoka tũgwĩre Ĩra Dini ekuga tũke tũrũhie na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ mũtũrie wendo gatagatĩ-inĩ kanyu, tondũ mwatũria wendo gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ mũgetagwo ciana cia Mwathani. Ĩya mũrathime na mwĩke wega.
Thank you so much. Nĩ ũndũ wa mahinda ma ũndũ wĩgiĩ nyũmba ĩrĩa twarĩrio, mũtaratara ũrĩa twĩ naguo nĩ wa kũrũgamagia andũ haha tũkarehe bricks citũ. Ithe mũtiũĩ ũguo. Na tũkwenda ona acio angĩ menja mamenye nĩ twambĩrĩirie mwako gũkũ na nĩ mwako twakaga. Mũreke tũe ndagĩka 10 tu tũke nĩgetha tũrehe bricks. Na warĩa nao maratũthikĩria nao matũikĩrie bricks. Na pay bill ũmĩkĩre harĩa tigana kĩrĩkanĩro rĩu. Wĩkĩre pay bill harĩa. Mũgeni ũrĩa wĩho nĩ ũrĩkũ ũmũthĩ. Tũthuraga o mũgeni o kiumia akarũgama haha ona yo ratũigua ũngĩigua nĩ ũkwenda kũnyita tũgũtue mũgeni ona nĩgetha ũkĩo twakithie nyũmba ĩrĩa. Who is the guest today? Akĩrĩ haha. The guest today. The guest. Ũrĩa woka mũgeni ũmũthĩ moke haha na ithuĩ twagĩtwo twathĩke na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩathĩ. O wĩ mũgeni kĩrũgame haha. Mũrĩaga kanitha ũmũthĩ nĩguo tũrarehe ihiga rĩa gwaka na nĩ ũndũ wa mathaa tũrĩ ageni atatũ na rĩu mũndũ ũrĩa ũkũ-preside ũhoro ũcio kana ũgũtongoria ũhoro ũcio etagwo ithe wa Cikũ na nĩ woyũ nĩgetha tũthiĩ haraka. Okay, thank you mũno. Tũgũthio ona hinya nĩ ũndũ wa mathaa mau twaheo. Etagwo Ngũgĩ na tũkwambĩrĩria na itanamba kuga mũgeni nyambe ndarĩrie ũhoro wa bricks ici tũrarehe nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ mũkuona Bwana Charles nĩ twekĩrire clusters na clusters icio twaigire atĩ nĩ cia kuga is a long term thing. Nĩ kuga atĩ mweri 16 November nĩguo twĩna harambee itũ na iguo twarĩka nĩguo tũkarehe indo citũ ciothe na nĩ mũkuona ĩrĩa ĩretwo platinum nĩ 300,000 and above. Gold nayo ĩrathiĩ 100,000 to 300,000 na wahota ona gũkĩria no ũkĩrie na hau mbere. Silver nayo ĩgathiĩ 50,000 to 100,000 na ya mũico nĩ bronze. Rĩu wewe ũikarĩte o hau ũkĩmenye nĩ ha ngwenda kũiganĩra, nĩ ha ngũigua njiganĩire nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩgetha maũndũ macio othe makinyanĩre tũraiga tũgũkorwo na short term ya kuona atĩ mũbango ũrĩa twĩnaguo wa gwaka harĩa kĩanda atĩ ndũkũrũgama. Koguo na mbeca icio mũgũtũhe ũmũthĩ, mbeca tũkũruta ũmũthĩ, mbeca icio thondekete nĩ ũkĩte na ihiga rĩaku kuma kiumia gĩkĩ gĩgũka nĩ tũgũkorwo agĩthani kĩu nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani na nĩ ũndũ wa goci wa rĩtwa rĩake. Tũkĩambĩrĩria na Mr. Cairo. Mr. Cairo egwĩtia mũtaa wa St. Francis, koguo makĩrũgame tafadhali St. Francis mũke na nĩgetha twĩke ũguo. Mũrehe ihiga rĩanyu tafadhali na twĩkange haraka. Bethi ũtongoretie mũtũ ũcio tafadhali ũkai. Mũndũ wĩna ciake thimũ-inĩ pay bill nĩ weyo 804800. St. Francis mekuo kana matirĩ kuo? St. Francis Bethi nĩ anyonire ciake aruta 10,000 Kenya shillings. Makofi kwake tafadhali. Thank you mũno. Ihiga rĩake nĩ arehe ona nuthu tũtirarega. 2,000 makofi tafadhali. Bethi nake nĩ arehe ihiga rĩake. Onake nĩ Bwana Ndonya. Nĩ rĩega ihiga rĩu rĩekĩrwo na rĩongererwo. St. Francis, thank you Philip, thank you my dear, thank you very much. Ndetwathira. Haya, next 10,000 kwa mũtungatĩri area dini witũ. Makofi kwake tafadhali. Okay, nderwo njiĩre ici na no ngwĩteng'era
thengio nä ihiga rigima na nä rä kinyanä ru